agitukererwo rune gwakira kinjoya rue ndiwe yahuthagira kamuti kariko hoya huthagira ndora ni ndimwiraga ria huthagira kamuti thiko icio ndi ndamenya kana ko he ngai ahoyaga muno ai tondu kindu kiu gitire kiahanikira maisha-ini makwa ringi riu niguo twathire nake gwake tugithi gwake na tukaanza live aya ngoja weroreria radio atiri lau neho mathira mambiriirie tondu ndathire ngithie CS ndathinjwo hizo tips zikaniharibikia dia atendirwo haraka ngigia na blisters nyingi muno haho joint ni koguo kuinama gukoma riu no ndaikaraga ngomete o na ngara ngatia ni ngitariria no na maundu mangi mahanikagira mundu ugathi ugakora I'm very sorry Ashiara tondu ni ndirikanaga urathi unyitete mwana okay uramugithia iria ritrauma you know ukarora mwana uyu araharira ukarigo uri ungimwika unashindwa nimpe maziwa maniache ukahurira mundu thimu people lecture you as a mom makwira no tararia wega aria giki uguo very sorry unajaribu hizo zote instead maziwa ikuje Castro cha jokes just to wipe the tears just like apana guys I'm not crying oh my god hado how ukakora hado geiriare you just becoming you're adding weight guys mwana how uramurora no kurira ararira and na simdo rasumbuanga so hiyo ilifanya hadi nikaanza kumpatia maziwa at a very early age you know design hata uambi mamako let me tell you advices you have when you mom we work like you're the worst mom in the world like the world doesn't make you feel like you there why express feelings ishi akure okay run your overreact because emotions zinakuanga so high yeah like okay sisi guys kujeni kwa channel yangu Muhea's Empire mimi ndio experience yangu she will give you all Wewe na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000 Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite geni guko gwito go Castro Media na guhoya agikoro orerera video citu na ndurira subscribe gakohoya subscribe ohinya notification bell nigetha tukiupload video korwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya umuthi twina kairetu gagwito Luciana creative ando ingi ni makoe muno kuria ng'ere-ini cia ukinyaniria na tugagicokia gatho ni gukorwo twinake muthenya umuthi guko gwito turera twaranirie maundu mere matatu nigetha tukimenye Luciana no na umete ko aingi ni mamona kuria Muhea's Empire na twinake muthenya umuthi no mbere direct tumunyite ogeni nigetha atwira koretwo hana atia karibu sana asante how have you been grow nimekuwa mkubwa umegrow like growth in life thank you very much last time rĩa twari naona utangia kirekiria sentence imwe na gikuyu ona interview ndwekaga reke ngwire niramenya riu wito ni kuria kwa rubwa riu kuria waiguaga in fact ni ndokire guku Nairobi ngeigua andu makiaria gikuyu ngeigua na ni nyumete gicagire aya mararia gikuyu ati ni washamba kumbe watu wa Nairobi ndio watu wa Kanairo ndio washamba menya gikuyu kiu nikio kariagira acha ndiamenyaga no kihe wira no gagicokeria kaigatho muno makiria ni undu wa undu ucio ukoretwo hana atia for having me murikire gairoreri ya Castro Media Central Media Muhea Wege Media Muhea's Empire anyway thank you muno muroreri wa Castro Media na muthenya umuthi I feel so privileged
privilege nĩ ũndũ wa gũkeni invite na ndĩrakĩhoka rĩtwo kĩarangi we wĩ mũndũ mwega ndakũhũrĩra thimũ ũguo ndakwĩra nĩ ndĩrakũbatara wajĩra you got me thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ twĩrĩgaine tene mũno makĩria ngwĩciria ririgana rĩa mũico rĩrĩa tuonanire nawe tumaga kũrĩa Ruiru thibitarĩ no tutanakinya hau rĩ ndĩrenda wambe wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ Luciana no waumire kũ nĩgetha tucemanie gũkũ Nairobi tondũ twacemanirie gũkũ mĩethere-inĩ kũrĩa waciarĩirwo sijaifanyiwa interview as a person. I think tuwekagwo interview na tamuthuri. Today I feel so powerful. Yeah, you like should. I'm a powerful woman. Yeah. Women, ndĩronire kĩrĩa tũrarũnchire ni women of what? Women of courage. Women of courage. Mistaki hiyo courage. Lakini yeah, of course nimefuata yeah, I'm a woman of courage too. Yeah, these days women are doing more than men, I think. Okay. Nitwamenyerete hau gabere twamenyerete atĩrĩrĩ atĩ arũme nĩo kuga lakini siku hizi mambo imekuwa I think women have gotten to a point where tumekuwa independent. Unajua na nikioru ginya acio matuĩkire independent hau gabere maroko na thio magatuhingũra maitho magatwĩra baby girl weige mbere invest you know na ndukareke tondũ wĩna gĩtonga uga wewe mũtongu tondũ ũhikĩtio nĩ gĩtonga you need your own money tondũ wĩra ũcio ũgũgake atĩa na ũhoro ũcio ũkahũthĩria mwana wa kahĩ wĩra kamaka ni mũgatũhũthĩria wĩra na Ngai amũrathimage mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Luciana rĩ we kwanyu nĩkũ waumire kũ Murang'a County Kandara sub county yes kũndũ gwĩtagwo Ngũrũ-inĩ that's where I was raised na nĩkuo ndarereirwo ngĩthomera na kũu ngĩrĩkia form 4 ngĩthiĩ university na rĩu tugĩũka Nairobi shamba la mawe university wathire cukuru Karatina University yes Karatina ĩrĩ Nyeri Nyeri County koguo waumire ũgĩthiĩ Nyeri no nĩ mũrĩ o majirani no sawa bata nĩ ũgĩ ũrĩa ndekĩrirwo wekire kothi ĩrĩkũ kũu ndekire entrepreneurship thutha kũrĩkia entrepreneurship ngĩka finance na rĩu finance nĩ ngeragia ũguo gũtindĩkana nayo thaa ici Ngai nĩagũteithie ndũgatwende gũgũtaka astronomy aca njugaga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ ũgo wake kana talent yake na rĩu niĩ I think mwena wa biacara rĩ hau nĩho onokorwo nĩ njĩkaga content niĩ biacara nĩ tũiguanaga nayo mũno how was the bringing up of mũndũ gwĩtwo Luciana warĩ atĩa ũguo kana nĩũramenya mũndũ gwĩtwo president ũrĩa warĩ ho mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tũthomaga kũrĩa history-inĩ atĩ birthday ya mbere kĩrwo State House nona rĩu acio marĩkire maguta-inĩ rĩu niĩ rĩ ndakirereirwo Ngũrũ-inĩ I came from sipendi kusema humble background no rĩu tũtiagĩkoragwo na indo mũno aciari nĩ mageragia ũrĩa mangĩhota and they are very hard working parents nĩ arĩa merutagĩra kwĩrutĩra na nĩguo mathomithirie nĩ arĩa mathiaga magakomba kĩama makakũrĩhĩra school fees magakomba kĩrĩa kĩngĩ makarĩha gĩkĩ mararĩ na thirĩ gĩkĩ tondũ nĩ marĩha nakĩo magakomba makarĩha kĩrĩa makarĩha thukuru nĩ ta merry go round ya situations tondũ twakĩrĩa ingĩ ona ithuĩ na no twakĩrĩkirie cukuru tũgĩthiĩ university ndathi university nĩ ndirikanaga ona ndiakoragwo na mũndũ wa kũndũmĩra mbia na hau nĩho ndarutire kĩu wonaga ndĩna kĩo rĩu ndathi university rĩ tũtigacoke thutha wathiĩ university ndathi university nĩguo wakoraga rĩu twahinga cukuru rĩ nĩ ndathiaga kĩbarũa ngathiĩ ndarutaga mũno mawĩra ma hoteli butcheries you know ngahota kũgĩa na school fees nĩ ndarĩhagĩrwo no rĩu pocket money ndiakoragwo rĩu ndatukania na kahelbu ngathi ngarĩha school fees ya the whole term ngacoka rĩu kĩrĩa gĩatigara rĩngĩ ka shopping na ngagĩtigĩria cia sherehe tukiuge rĩu nĩho ndarutire kĩrĩa kĩo gĩakwa tondũ ndikana nginya he hĩndĩ ndendagia cai na mandathi kĩna kũhinga cukuru ndarumagwo ndaragĩrio ũru manĩire turundika thaa ici nĩmakĩnyona kana nĩmamenyire ndethaga school fees kana reke ndethaga no that was life by the end of it all I graduated nikapata job nikakuja content creation pia na rĩu bado maũndũ nĩ maingĩ twĩkaga ka responsibility kau waigĩrĩra ga kwethera kĩna na kai wĩ mwana wa kaigana kwanyu
Ndĩ mwana wa kana. Mamenya tumenyerete ma first born nio makoragwo na responsibility icio makaingira tarĩngĩ ithenya rĩa mũciari. Awe wa kana we kiu nĩ kĩheo. Na kĩheo nĩ muoyo. Nĩ warĩkia cukuru. Hustle ũkũmĩambia atĩa kana ũkũrĩkia cukuru ũtwarĩte degree yaku ũhetwo kĩwĩra ũgĩtuĩka CEO kana wathire atĩa? Ndarĩkia cukuru rĩ nĩ harĩ na company ndarutagĩra wĩra 2019 the university internship yarĩ ya HR. Rĩu ndarĩkia cukuru ngĩruta wĩra wega venye nilimaliza university makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra njoke wĩra. Ngĩthiĩ ngĩruta wĩra ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ. Okay, ndarutagĩra kambuni ĩyo wĩra na ĩngĩ ya beauty products cia jewelry and everything. Ngĩruta wĩra ũguo nĩguo ndambĩrĩirie rĩu hustle cia online. Ngĩambĩrĩria online writing. Ngĩambia rĩu kuheana mawĩra ma online. Ngĩnyita mbia. Ngĩtigana na wĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo. The rest is history no mũthĩ ndĩke. Mawĩra ma online macio wagweta rĩ. Ithuĩ rĩu thaa ici twĩ online twĩ haha online media. Yes. Nĩ wambia mawĩra ma online. Ũgũka kũingĩra atĩa media-inĩ? Okay, ngĩruta tu wĩra wa online rĩ, ngĩka ma writing na andũ rĩ. Media nĩ kitu entertainment ĩtũire thĩinĩ wakwa nginya ndĩ university. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ndekaga andũ makanjĩra si ufungue social media. Me I just love to exist in social media. Like hiyo ni kitu siwezi regret ona thaa ici. Rĩu nĩguo gwakinyira handũ ngĩhingũra blog. Tulikuwa tunafanya blog za urban. Kwa ngania nĩ akatea tukandĩka hau mũkarĩhwo. Although nginya mũthĩ ũyũ rĩ ndirĩ ndagĩa pin ya blog ya. Ndirĩ andũ maruta mbia atĩa. Ndikiririkana ndionire pin no nĩ twagĩthũkũmĩte mũno. Although nilikuwa na kazi zingine zilikuwa zinanilipa vizuri. Rĩu ona mbia icio ndona akarĩ ndeka atarĩ passion. Rĩu nĩguo ndathiagire ũguo ngĩona social media YouTube inalipa. Create YouTube on I think last year. Ngĩambia gwĩka to vlog na mabeshte ũguo. Muthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ mũciĩ ngĩka kana kangĩ hau kahe interview. Ngakara ina tato ni yang ika blow. Vile ili blow channel ikapata dare na kedo sijui ni kama ni 40 subscribers. Ngikinya ngiria gana meri subscriber. Na ru audience yara Agereire ngirora ngiona ai ni audience agikuyu na meroragira news matiroragira vlogs. Hakiri cia kwenda kwanjĩrĩria lifestyle ama vlog maybe couple goals dio diare very sure. No ru ndarora ngiona andũ aya ni agikuyu na marerorera content fulani. Rĩu niĩ ngĩingira entertainment. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gwĩka content iria ciatũmire tucemanie nawe. Na iria ciatũmire mwisho ngagĩcemania na mũthuri wakwa. Tutarakinya hau ha mũthuri. Nĩ waingĩra entertainment by the way twacemani harĩa ndakũmenyeire rĩu na twakũpikaga gwĩciria warĩ na tũhustle tũingĩ hĩndĩ ĩyo. Tũgathiĩ ũguo Luciana wĩha ũgatũthiĩ content by the when was that? I think it was last year. No, 2022 yeah 2022. Haya 2022 kai shukuru warĩkirie mwaka ũrĩkũ? 2022. Okay, ndambĩrĩirie nona covid yoka. Ndambĩrĩirie kũruta wĩra itarĩ graduate. Rĩu I think graduate 2021. Yeah. No ndarutaga wĩra graduate. Ũgĩcoka ũkĩingĩra rĩu kĩrĩa? Online. Na ũguo werĩtwo YouTube nĩ rarĩ harĩ. Nĩ twathiaga nawe content mũno. Hihi he handũ wonire ta makũhenia? YouTube. Ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio wa 2022 rĩ. He hĩndĩ wonire ta makũhenia ũhoro wa YouTube kũrĩha ũgĩcompare na writing ĩno ĩngĩ ũtarĩ wona nginya pin ũtarĩ warĩho kĩndũ? Writing ilikuwa nalipwa. Yenye si kwa ilipwa ni blogging. Blogging ya kuandĩka gossip nĩcio ndandĩkaga. Rĩu icio nĩcio ndarecivire mbia roro mũthĩ ũyũ rĩ. Wandĩkĩririkana account ndatiganĩirie account itarĩ ndaruta mbeca. No rĩu kitu online dependaga na how much you are dedicated into it. Ni ndaikara nginya thikũ ithatũ itarĩ ndakoma. Like mimi when I look at money ndĩrenda mbeca na warora harĩa umĩte nĩ ndĩrutanagĩria mũno. So I used to work so hard. Na lekio nginya rĩngĩ twokaga content ngaigua thiĩ ngeke content na YouTube yakwa ndĩrĩ monetize. Sinifanya hii kitu yenye inaniletea pesa saa hii. Niĩ ndakoragwo rĩu nĩ gwĩtũma. Ona ndigwĩciria YouTube ona yo thaa ici ũguo njĩkaga nĩ yahe mbeca. Iria ũngĩona ũgĩka writing by the way. Rĩu nĩguo wokire ũguo stories
I think sahi merudi chini juu ya stories za AI. So ikafika point rudi Agereire YouTube rudiwa ndiye rutagira wira. Ndina clients but I don't work for myself. Gahe ando ngira makadutira ndari ho gamariha. Rugo nigo ngoretwo ngisurvive last year. Yes. Aya ni wakigira riu kira online tu online the udaishi. We Castro muradio bla bla content. Yes. Ni ndakomenya mbere ya muthuri waku reke juge go mbere ya muhia tukihaso rugo muhia mwacemania atia you know a story ito no twasemanire content creation ine mwanzo ine twasemanirie grupu alikuwa anakuja inbox sana riu ni ndiamenya ni mwanake rukuruka inbox yakwa twathi content ire ni ndaroraga ngageria mundu angeithia ri ngarigo no yo ni textaga ngarigo muno kaniwe riu nigo twathire hinde ya politics togethi kuka ya junior interview agioka akinjariria no ru uraririo ngwiciria ndari tu muire tu peke yangu content creator gikoine twina I think Nelly na ru Nelly aturana Castro kwa gukira mundu ciria ni muthumia aya nigo meciragia I think ru ni ma uramenya andu ni mendete gucogotha maguthime ngoma ru ndiamenyaga who is who ru no uka kuhe story baadaye tukiuma hau ruho ni wa think ahoire namba akinjira kana twarekanirie hau agithie group akiya namba hau ndire ndamenya wega no ni okaga inbox mbere yo ru ni gutumira hau tugithie event Royal Stadium twathi event ni ndi haria mbere hena mwanake beshte yakwa ndikugoria tagwo ngonai takoro ni uyu ungihari akiuga kai ru ndiwe ni uriko no ni o mundu angeithia I'll just say hi back and smile because I don't know this guy mwenye kwa inbox yangu daily. Riu niguo anga weashutagira hari uguo thutha mena kururia ndikara nawe hari hodio hari uguo iguru. Riu ndainuka mucii nigo ndathire ngikora ka message hey and you looked good today. Ngimwira thank you kai unyonire ugikarite haru niguo ndaririe. Aho ngimakaga t-shirt. Kareke rete muthenya ucio. Muthenya ucio actually ni andonete kai muiru. Riu niho ndamumenyeire tukima hau tugithi gwa ndegenye. Twathi kwa ndegenye bado sikuwa nimemjua ajira no athondekeire study ni turaria inbox no in person bado ndiamui wega no ruto mahauru ni horu ndetikirire kucemania nake date ya mbere yes tana waria ru date ya mbere ri ndokire twabanga date ire agitoi hiria agitwa birthday ya msanii fulani athiire agutiga umetereire asa akijira ni aguka akijoyaga makiuma riu agigithie agitukirirwo niguo kiri akijoya riu ndiwe ahuthagira kamuti kariko horia ahuthagira ndora ni ndimwiraga ria ahuthagira kamuti thiko icio ndiwe ndamenya kana ko he ngai ahoyaga muno ai tondu kindu kiu gitire kiahanikira maisha-ini makwa ringi riu niguo twathire nake gwake tugithi gwake na tukaanza live aya ngoja uroreria radio atiri ni gwetagirira riu unjire horo wa date ni mwathie arabu gorie riu mwathie ndi gwakere no na ria ndacokire gwakwa ngithama ndara ngithama kuria ndaikaraga ngithii ngikombora nyumba neighbor yake riu ukomborete nyumba neighbor na mundu uria mwena ndugure no wagwetheire nyumba iyo arumena wara mwathani muruku I know. Alafu ure ndendaga kuoya nyumba ingi na hau rugongo akindakarira akinjira ati no gwethere nyumba wothe ona ndirakomaga ngigwethera nyumba alafu ire ndona ri ndurenda kuingira the effort I've put I know right murango wake wi haha wakwa wi haria kona riu ona nguo twahurithagia hamwe mamafua of which it was advantage to me tondu sapa ndiaguraga kindu ndekaga no kuriha rent ngwiciria muno na ringi kuriha fare haya toka itiwega tondu twathire uguo nona tukima nyumba iyo tweranire si tutafute nyumba kubwa to move in ona nduraririkana mnaona si poa ule neko haya we uraikara next yeah and you are dating I know right riu mwakomaga kwao hai gwake riu ndikuonania nyumba ino ona ni mwari na mbia tondu wari
Nyumba ino angikoro uratinda wira. Woka gukoma urakoma guku. Eno murari haniki. Hakinyire handu toikara no tukiareria ciari tora tugithie kwao. Twari bado nyumba separate. Akira mwa ahore mwa thimu muthenya omwe. Ndirikana ni twahitanitie roof tugireconcile ngakiona he kaha kaire twanganige kunjura. Tondu ndari muthi by the way. Akiura mwa othi wakimera he mathiri ndakwirie ndona mutumia mwega ni nguhikaria ni nyonete kairete. Niko nginya kandugagira thiko ici bla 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 tukongea na mamake na ni ndauma hau ri ngiaria mami vitu ngimwira in case of anything just know there is a guy we are planning to move in together and stuff. Ru aciari makimenya hau na mwe nyumba igiri no akiona nginya nitawa verify ru gukoma kwa mundu ri kwanza aire tu nimendete hau hariri ndakomenyithania gwitu riu hau niho ati ndira approve ni ngwendete gwiciria hau niho riu okiona riu hau niguo riu muguikara separately like neighbors kejuge uguo yani nyumba eno igi extra mukumiriha ihinda rigana atia nie nenda ona die ndari ni mieri mingi actually ni ndamiriha nyumba iyo ucio landlord ndari sawa we wamuteithitie plus nie kanyumba gakwa kari kega riu ni ndendete guthie ku breathe ya riu ndenda gutinda gwakwa tondu kanyumba gakwa haria kari kwari no theri gwake ngwiciria kira kiandoraga nowe tondu ndiguciara he kindu kiega kingitubandisha haya ni mwarikia mwiroreri wa Castro Media turathi na mbere na kwaranĩria na mũndũ wĩtwo Luciana wa Luciana Creative na Muhea's Empire agikorwo ndui ohoro wa Muhea's Empire ni gwituretwa tondu it's one of the biggest couples when it comes to content na gutuonia maundu ria mathiaga kihiko ria gibatie gukorwo kiri kuria mwena wa online uthie hau umethe ni ukomona ihinda riri riothe muradate gwakinyire ri muki decide now it's marriage tondu kindu kia mbere mutiatwete uhiki no turahopa ati ni mugutwita maundu mathiaga uguo kahora ni riri uria kinyire mukiuga riu now we are married rona ru hau ngwiciria kuhingisha kiratu kiri kunene heri ndigukiuga ni kuhingisha because looking back I don't regret anything I did or anything yenye it happened looking back nyonaga nona hare go twahoriria ciari thimu tutari tura decide ne atia no of which ni twathiangita wira nake for some months by the way ru hau neho nona ngwiciria hinya uria wambatagia ndegeri niguo mituragia riera-ini foundation ira mwale hare athi korwo ndamwirire reke athuri babe mathie gwitu I think it would have been different tokora tungiambiririe no hiki or something of that sort ru hau neho hathire ru of course hi kulala pamoja tugithie tuka pregnant riu mugekora rugano ruru ndirenda gukuhe into details muno tondu ndirenda moke Muhea's Empire merore rugano ruothe but then when he became pregnant no nitwathiete kwao I think bado guy nie maundu maitu ona ndio mathire atia ndeko nitwathire kwao nitwamenyanire nganao gwitu nikuo twikarangire tutathiete tondu ru ningi wagia nda maundu ma kuracia muna pull down but of course I made sure wamemit wazazi wamejuana hivyo na tukirathimwo tugithie kwe muhunjia tondu tiekire uhiki na uko pregnant tukaenda tukaombewa marriage yetu a very nice move ange mathiaga tumathiete ihoya nirio undu uria wa bata muno kihiko-ini na ihoya riu nirio rituturagia na kirathimo kia muciari how was the journey ni watuka pregnant you've moved in you have two experiences at the same time now you are living with a man ulikuwa umezoea kukaa peke yako then now there is this journey how was the journey ya pregnancy pregnancy journey yangu yari very amazing because agikorwo he mundu wari so close to me denada ni muthuri wakwa ni muthuri wakwa tondu nie denada ona ndire ndona sijawahi ona mtu ameshikiliwa design ilishikiliwa tondu twaturaga nake okoro ekuinuka utuku tondu ni amenya mundu ni agia na stress hindi yo akanjira acha twende i place ona gatwatura nawe ruo guo koni keep close ni gwatumire jane yo korwo ihuthu ladies ni makoragwo na complications muno when it comes to pregnancy I don't know if you felt like some complications here and there when ado age mathiaga ugakora mundu ni ranyitirira ihu ginya riria agaciara ukona ugi we uhoro cio wari atia in that journey motherhood toria gwikoragwo
you are creating a life na journey itihanaine ni the same way na we ogikoro gikinya haho with a Castro Media journey ire wagereire ri he mundu wokirire na favor ikamfuata akafika juu ungiakigerera mathina agishape nginya agitonga the same thing na pregnancy. But for me, ni shout out to every woman uria wanakorwo na complications enada no ni ndia korirwo nayo one mwe. Complication I think siokire hende ya guciara tondu nae ni wonire ngima thitari ndambire guthecwo macindano ni githa nginya hote kwirugamia. Yeah. Reke ngotheki hanini tucoke Biblia-ini hanini. Hĩndĩ ĩrĩa Maria macemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth. Maria arĩ na ihu rĩa Jesu nake Elizabeth arĩ na Johana twana tũkĩgeithania ndauga ũguo nĩ rĩrĩ twĩ content creation twĩ niĩ nawe twĩ na Nelly Nelly ena ihu wewe wĩna ihu wewe rĩu ndiũĩ kana ciana nĩ kũrega ciaregire kũgeithania kana nĩkĩ. Wow, ebu remind me what was happening. Totiendaine kana ni twende kure hana iguru umundu riu ndiui gwathiaga atia riu re toreire twere ni ndare my nose early pregnancy when akiari na ihure nene craving ne tofauti ya ndiare na mood hende yo no ke Nelly ne mundu chap chap to ba twake ka chap ni ne abora muno na tina niwe hapo kana ni mwana ni ndioi tondu kuma ndage ya mwana sinanga hizo yana ndage mweta sai gwako koguo Nelly hapo mwana waku gucia nĩ to ciarĩ ihe igerere no menya gucia ko ndari na kairetu nake kahe kana we kahe na ni kairetu whichever tarege ni kahe na kairetu re maybe hao watoto walikuwa na rebel sana wana rebel ingine wale twathia tukacemania na ndarigona ngai ko kairetu muthe gatikwa ndakuongei na by the way ona Nelly na twaragia ndeto icio tugetheka ona Nelly ni ari channel ya kapo ngwiciria Lex and Nelly na kule YouTube etagwo Nelly Digital no thia werorere mundu uria turaniriria onake ni tukuga ti new mom that is new mom githigwo amekoma sai at least riu gushanie okay bla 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 here and there unataka ku create beef iko acha beef ni watoto tuga ni ciana na gushire my son he has the best heart in the world isn't issues to the pregnancy na yesi ni mwana and I think nitarire nitake chemistry ore ikoragwo rire chemicals inge watukania ri inge cigathondeka bomu mbaya hizo sasa ni story gani na ndikire tuona ni mamudi camera ine by the way ni twari na ihinda iritu mundu gwitwo muhia na ugie horo uyu twari na ihinda iritu muno tondu no nginya tukirute wira but all in all ni twagithire na mbere na gugithie wega ni wakinya shout out to Nelly she's such an amazing woman ni anyitherire muno ndage mwana na kupenda tu sana ngwicira andu aingi a Castro Media ni moe Nelly tona ni turutite wira nake muno guku gwa Castro Media jani yo ne oka wega andu nagiika muno uhoro wa kiria no mundu ena ihuri ni gukoragwo na advice icio cia tarigi mundu wanagia ihu kana mundu wanaciara kana muciari agakuhe advice na uhoro wa jani ya ginya guthii ukeroragwo we hakuhi kugia mwana kana utanagia mwana. Is there anyone who took you to that kajani through that kajani ga kiria ni personally agikorwo he hindi ndaiguire ndi lonely ni hindi ria ndari na nda tondu sorry to say but ni reception area ndaheirwo he mundu twacemanirie nake twina muthuri wakwa agitwira ni ego to support God made me send nini akakuwa a very close friend of mine of ours as a family but then by the end of the day mundu uyu leo ni Thursday today is on Wednesday okay thank you so mundu cia gikinya handu akigaruruka na rate nene siezi taka kuongea hiyo story kwa interview but ekehe nona ngetiga go trust ando hindi yo ndari nanda but then oria ngwirire muhea has been my biggest support system
alafu nona ru haha ngioka kuhikare no menya ni important muno koro involved andu togwa andu ma involve pastor family me I wasn't going home dina da choosira guikara Nairobi na hiyo kujieka pamoja kujieka kando I think iliniletea a lot of stress yeah I always felt alone loneliness you get vitu kama hizo alafu you're in social media so everybody is expecting you're doing great unajua tondu mureka content o Muthenya but we really went through I think a very rough time tondu nginya ni hakinyire handu we lost a lot of stuff tukaenda pahali Muthenya kandakiwa gari you see twari na a very challenging moment no Ngai ni aturutire ho haya ni gwakinya riri you have walked the journey Leo I want us to be specific in this day leo ni waigwa labor ni roka nduri wagia mwana ringi ni ukomenya atia ni labor guguthia atia riu ndirenda utuhe karugano ko muhia ari ku ta muthuri that okay kido kuma ndari clinic cici yakwa ciothe nginya ndagia mwana ni muhia undwaraga ni ndianyitirwo ni labor twathite o clinic ori andu arago Muthenya tugithie ngithimo ngiro uyu ni ambiririe kuhinguka wewe guthimo cie umurehere nguo ciake noguo niguo twekire riu aria matietereire hinguke na I think thina wakwa ambiririe hau mahurireirie ndawa cia kureherwo riu ruo rwakwa rwari forced nginya haria ndahingukite ndiahingukire ringi lau niho mathira mambiririe tondu ndathire ngithie CS ndathinjwo hizo tapes zikaniharibikia dia atendirwo haraka ngigia na blisters nyingi muno haho joint ni koguo kuinama gukoma runo ndaikaraga ngomete o na ngara na nikio ngiuma thibitari ni cindano ndathecirwo ndacoka mucii makihe bed rest for like I don't know 2 weeks ndio ru nego ndaikaraga gitanda-ini Muthenya goka agathambiria mwana it was that tough for a while hindi ria twokire guku ya thibitari ri okay ndanathie maybe kuona mundu ungi tuge wanagia mwana na njira yo ya CS no donire are different muno uria wari ngiona kari what has happened ne hindi riu da understand tondu wakorire itari na ruo hindi yo tondu ngcia ndahetwo ndawa nona he hindi ndaikaranga nyitwo ni ruo ngaigua nona uria Jesu athecirwo ria muico like I was feeling like Dareso Toria Jesu I used to shout like area una shout ujuka muta survive me I went through pain ugikana na mutumia anyitete mwana hao like it was sorry for that it was hell of an experience but it was worth it ngirora mwana wakwa thaicire siwezi kumbuka hata all the scars I got from that experience it was all worth it and very much thanks to Muthenya wa maingi Muthenya ndathire Muthenya nia he was there I don't know sijui niseme nini yes mwiroreri turathi na mbere na kwaraniria na mundu ugwetwo Luciana na gakwira o ringi twina Luciana creative twina Muthenya empire yani ha ne full juge full package ya mundu ugwetwo Muthea's wife mama son nona undu ucio twiku thibitari utogwo ndakwira ni tuokire na tukiona kana very handsome boy he's cute very cute the Maruo I was disturbed by what I've just told you gaona tari kawaida muno riu ndiamenyaga kiria horo cio wa blister naki namenya riu hindi yo ndingihota gukuria na namenya ithu arume tutigikoragwo na mucene muno ati ni nguria muthuri ndimurie niki and it was a tough time for sure tuikuoya tuikuinukia by the way and we celebrated you as a new mother kulia social media
Korea Muthenya Luciana convoy. Guys, who know friends, you know, you can't make a convoy alone. These people walinikujia hosi. Mimi nilikuwa natoka hadi deraga Muthenya, guy acha kurecord. Tulikuwa tumeletana juu na waambia acheni kurecord. Mnanirecord kwa nini natoka hosi? Mtaleta attention. Kufika chini ni drako na balloon na gari siarete raini. Akif you Nelly and Kororia, you guys. Ni wendo, no friends. Utagikora na murata ugigoteithia riria uramubatara. Ena rwimbo rwa trend muno kuria TikTok. Rwakishwa wa Muthoni. Rwakishwa wa Muthoni mainite na nyari ya Murang'a na Castro media na online othe. Rwimbo ruru ni rwa trend muno. Othio thikirire nigetha umenye andu aria magubataraga riria we riria maguragira magwethaga riria maragubatara no riria wina thina makoragwo me busy rwimbo ruu uguo niguo rurauga. Na by the way, we are shooting this video very soon, maybe next week or maybe next week part 1 tukumwira riria tukaruta video yo tugiuka tugikuoya. By the way, ni twapostire muno online andangiona karago wa muraya aposti ngeigua nginya gabagara riu no muriaga gabagara kau ngeigua gamuka karago ni ararehe gabagara ondu macio mothe ndona kuria online. Now you are a new mother. The challenges iria wahitukagira riu uhoro you are a new mom, and now the condition that you are in like tugeka complication kau kanini. Oh my god, am I even ready to talk about my new mom experience? Guys, negorehe a very I think I'm planning to just do a sit down of all that experience. Tondu hau niho ndamenyire where ni aiki rafiki yangu anakwanga single mom na muthuri wake ndari present riria agire mwana. Muthenya mwe ndokirire ngimuhurira thimu ngirira ngimwira, is this what you guys go through? Tondu nie ndina muthuri na supportive family. Shout out to my younger sister Joy, itagwo Joyen ina mugithi na message ndarera muhera sister yakwa. But let me tell you, it was such a tough experience. Nitanie ndaguthiro emotionally, ilinigonga in a very hard way. Genyito ni stress, panic attacks usiku. Ile unaota mtoto undergo something bad, you know. Yani ndio you guys ni gitareria no na maundu mangi mahanikagira mundu ugathi wakora. I'm very sorry. Tuikaraga ugo tuka post na tukera andu atumia kana ladies ni andu mageraga maundu maingi muno. Yani kila kindu kiria maragirira ni ruo, either ni menstruation ni ruo, guciara ni ruo. So these are the people that you need to take good care of. Ukenda mundu especially mundu aciara tondu ndirikanaga urathi unyitete mwana. Okay, uramugithia iria ri trauma, you know. Ukarora mwana uyu araharira ukarigo uri ungimwika unashitwa nimpe maziwa ama niache, ukahurira mundu thimu. People lecture you as a mom. Makwira no tararia wega ria giki ki uguo. Very sorry. Unajaribu hizo zote. Instead maziwa ikuje. Castro cha jokes. Just to wipe the tears. Just like kapana guys, I'm not crying. Oh my god. Hado how ukakora hado geiriare. You're just becoming, you're adding weight. Guys, mwane hau uramurora no kurira ararira na simtoto anasumbuanga. So hiyo ilifanya hadi nikaanza kumpatia maziwa at a very early age, you know. Design hata uambi mamako. Let me tell you, advices you have when you mom, we work like you're the worst mom in the world. Like the world doesn't make you feel like you there. Really, why express feelings ishi akure? Okay, run your overreact because emotions zinakuanga so high. Yeah, like okay, sisi guys kujeni kwa channel yangu Muya's Empire. Mimi ndio experience yangu. She will give you all. By the way, kuna vitu siwezi sema bila approval ya bwanangu. Hatuna bwanangu hapa. If you are with him, kuna vitu I think I went through so tough. Zenye ilifika point I had to go home for 2 weeks for mental wellness, you know. Daddy daikara wiki gerere. There is something I learned in life, you know. When you talk about your problems grow, you know. Runye ne goda kinyire ngiuga I will never complain.
sitawahi keti hivi chini niseme I'm having a rough or a tough time, you know. Niguo ndathire ngiuga nguthie ikue tu time ya interact na familia yangu. So my husband took me for 2 good weeks. Vile nilikaa hizo wiki mbili, I think gehona uria ndari meciria wise. Tondu ndikanaona muhia kenjera, you have really changed ever since wathire mucii. Yeah, but kwa channel yangu guys, I will give that story into details with my husband with me. Kwena maundu mangi itangirekereria siju kama ni too much. Yeah, but it was really tough on me. Yeah. Na ugo twakiuga mwiroreri maundu maya mothe ungenda kumenya about Luciana and Muhia's Empire. No uthi hare Muhia's Empire. Na in fact gwiciria ni mukoragwo muhete ma fans kiria permission iyo ya gwika atiriri kumwira kiria marenda. Ni mukoragwo ukita content ira murenda ri hena video directorire ira hena director umuthi. Content ira murenda tumwikirire no mwikire hau comment section na ni ungiuka DM yakwa Facebook agikora njira kindu constructive dia gucokia. Taiko ni usogothi. Yeah. Leo ni mwakiigwa ohoro ucio. Now you are a new mom, kana kiria kana growth. By the way, growth mwana ake grow ni athiaga agicenjagia. Leo mwana ni oka agicenjagia nginya leo ni watuika leo mwana ni aneneha. Mwana ni aneneha. How was that experience and how is the feeling now that nginya ihinda riri ni ona leo ni urathi na mwana ni arakumenya ni ona bondi iyo? Well, it is amazing. It's really amazing. Nona nginya kunyita mwana oguo ate okiraga oguo kamurora oguo kauga guy, imagine I created this life na maisha maya marategemera ni ndimunyite ndimuongithie ni nginya atore moyo. Hakuna kitu hunifurahisha. Taruo no mothe ngiumare ndari kana ndorire mwana ucio ndarira ndamwira ngai madikomenete no reke nyumire thi njathe ndigethe mutu ni undu umuthi na rucio. Like iyo bond na kwanga mingi ni ndio ingitariria atia tondu nginya hende muthuri arugama akanjira he mathi kucio nyendete wendete mwana uyu kungira. Yani unapata hadi ana feel. I try to balance of course, but ni ndio ukuragia kiuria kihana atia. Nona gukira ukona mwana ni akurire, unajua as a mom gutiri mundu ngi understand mwana waku gugukira. Ni umenya mwana kiri arenda, ni umenyaga thaa cigana ona wikaga mwana uu, ni umenyaga mwana behave ni ki arenda, alafu ugakamenya umuthi mwana wakwa ndarahingura moko. Leo ana extend ruta rutha ici ndona arandunya ngima imwe kwa gaikia kanua, you see. Ukakinya handu ukona ndarakumenyaga no rutha ici wakinya mucii ri ona ima mukenu ni kurira arira ni githomo ngige tondu agitindire ringi na iria, you see. Growth ni ona rimwe njuga kaba ciana ithangi nenehaga rimwe tondu me it's just I just love holding him. Wow, very nice. Tucoke hariri Muhia's Empire, kana the Muhia's family. Ni mwa decide muraruta wira online, leo ni mwa decide reu guka as a family online. The challenges iria muhitukagira online. Okay. Ni no juge atiriri. Whether offline or online kuna challenges. Na whether marriage tu zote zinakuwa na challenges zake. Noni no juge most part of my marriage sijai kuwa na challenges. But then gukoro we online ni gukoragwo na challenges nyingi tondu andu aingi ni mamenyaga mundu waku makiria. Okay, no amenya ni mumenyagwo ni andu makiria ma uria ringi thia andu kaigwa na ndronire ndiragorire gitana kieru. Yeah, alafu people know who your husband is. So hizo vitu zilikuwa zinarisinya sana. Alafu then kuna ile keka undu mugika kanini koru kama for example prank overreact. Mnapiga vita my dear friend. Na watu wa online. Ni muda wakaka na unanga ako kademsi kazuri ungeona mzuri. But it's normal. What I say is that every marriage has challenges. But if you concentrate on the challenges, hutaenda pahali. They will just utashinda hapo. Ugirorera ma issues maria wena more issues will keep nini, lakini you as a person you won't grow. Yeah, tondu nyonaga for me challenge dona, for example, tomorrow I try to do better, I'll be a better person. I take it as a lesson. Yeah. Wow. Yodo ici cia online re kana critics re ni ciokaga cika affect re marriage offline.
niciukaga ukona hena reaction ciraoka riu na ciauma online. Okay. Remwe niciukaga loru kindu ndonire me for example I think atakiwa nimevaa nguo fupi nini hivyo noru I think ngoragwo na muthuri somehow don't care niye muhea no njira tigana nao mimi wewe aje ni toa makosa so ananiambia si uko fit mimi hata sioni shida I think ukiwa na mtu mwenye mnahaipiana it becomes easier tondu koro ungihoro online kastroiro ndure mutwe ugikinya nyumba mutumia akwa nake akwira ni ma niguo andu marakwira ndure mutwe ukwenda ukuhutia one kana wina guo tama ni ukora kotare mutwe so I think that mutual support ni tuteithagia tona ni age kwate ni andu ndigimoni ndigejoina andu ndimwire ati andu marauga we moru keke no me kwanza inyu content creator riu ndekiuge to ni ndiekomuna wari ndia gakira Facebook kendo kero kaigo modero gakastroe musana true ni majibu tumia kuona ta kero to musana kuna torera go social media ko hala musana imagine in fact by the way musana ne guturiagira ni ona atangathi mokagira rucine tene nginya mainstream magathi gwetha mucene nigetha moke makwire uria kurathi na mbere ugo mucene ni guturiagira and we are sorry for that sorry for what sorry for being motioners but being motioning is what makes us eat. You shouldn't be sorry. I'm sorry no do arire sema I'm sorry I'm not sorry. I'm sorry I'm not sorry. Thank you. Okay. Let's go. Na niona riu ungithi kuhoya mundu kindu gya kuria ni aguguthekerera kana uge aca ndire no rekaga iremwe mugatuhe thayo mukahe andu online thayo. Haya. Kai interview ni real. Ni ndikoragwo na ihenya. Ni ndikoragwo na ihenya tuthiaga kahora. Haya challenges icio ni ciagioka ke ni wagweta uhoro wa nguo nguhi hey interview weka kuria na Jeff Kuria TV hebu mwende muwatch hiyo interview na msiangalie vile nimeva msikize content akimsikize content continue kuhitukira comment section watu waliwaka moto kai wende irio material nuthu nguo yo ni nguhi muno director vio ni tuonaga by the way akikorwo nduri urona Moheas Empire haria Jeff Kuria TV share hau na werorere video it's a very good video na you will learn from there hena ka story kega muno ni ndaikarire hau na ngihurirwo thimu he andu ndaritie kawira ngiamba nginyonga thimu ni uria ga story gacikire kuria ni story ga story kega by the way and we learn each and every day it's a very good video go there and watch that video. How did you take that? How I took that as I told you nie mutumia uria ndareira ona gwakwa it's not the same person I am today. Dige explain scenario by the way I'm justified to be dressed the way I was but dige justify haha because the damage has already happened you know and there is no way I can do to redo it you know igehota by the way isigithijekera mufuto the interview demekerege but I can't it already happened but what do you do nikurio gatiga guthie interview to no arumo nikurio gatiga gwikira nguo tondu no ero no wekira uru you see nduthukaga ni kwiro wi muru so I took it as a challenge and I'm like next time ngethi hando no nginya menye ndirathi gwika atia ndirathi kuonana nao na you know context lazima nipate context before getting out of my house and you guys watch me rehedege ugathi ugore hando njekirete uru ukahura kana njekirete out of event mudore I learned we keep on learning each and every day. Kihiko kenyure utashikira kejuge ke online ni sawa but hena part online hena part ino how has it affected you generally ohoro wa Kihiko na online na kinya riu ni uramenya celebrity ni okaga na maundu maguo ni urathi ugacemania na mundu na gukuja urathi ugacemania na mundu ukona ni ndanathi kinya handu kabrokerwa bara mundu akanjira I'm your fan niona so how has it affected you? Okay nie kindu kiria ni movaga very much ni andu ingi marichaga out inbox and they are like I admire you people
blah blah blah, you see, I feel proud as a person. Regiona utakwenda ku give up ukagatherere. Okay, let me push this thing, you know, I'm encouraging someone out there. Alafu kidogo kege, I like to move to go social media, the positive side of my life, you know, because life has challenges also. Maybe digioka hau nyadzie kuate ira ndirarugire irio muthuri ararega kuria, but it's normal, people. No he mundu ngioka inbox akuria atiriri ni muhetanagia na muthuri waku tondu ni ndugakora. I don't like expanding the negative picture in my life. So yeah, disagreements are there, but I don't sikaagi hapo kwa hiyo disagreement. Need to solve size. I think something that has saved me so much big time ni ndikuaga maundu ni oge tungihegeshana tha icire ni turekanie hau tukima hau ni ndramenya the worst thing ria twikaga ri ni kwaga guthikiriria mundu ati wathie hau oria muthuri kiuria kuria we tigana nani nawe wathie na mbere hiyo kitu tajirudia kesho na ujui intention no rugi karathi mutumia waku akuria niki weka strora hurora niki ndakura to wina kinwa kingi ndamenya rucio no marriage with violence it's a no, guys. A chapo wetoroka we solve there, and I have to know mbona behave that way. If you tell me why you have behaved that way nego komenya na demenye, you see, the next time umenya weka nigako approach na jere no. So I think communication and understanding your partner, and that was not the question. The question was the challenges ile tukorago niguko to online. I think life yangu tawo ndakwira kumanyaje guthukuma ri napenda kufanya vitu online. So me online ni lifestyle kwangu. Online ni lifestyle. Kogo it's not really a challenge. Actually ni kureri mu mundu iguaga wega mugisamani na mundu wakwira hey Luciana na watching content yako, let me have a selfie. Mundu agoka thini wa kiria inbox yako akajira na ku watching ni nyendete content ciaku ke ya uguo. Wow. Muhia agire ha ni ngiamuria kiuria giki mwi hamwe no tondu ndakiri haha ri reke ngurie owe. You are there exposed online. Nuri wona mundu agioka inbox tuge inbox yaku agakwira riu ri muthuri ucio kuringana na ria ndona video uyu mweka ri hey that is a red flag riu ni no nyende uguo tondu ni gukoragwo na mundu tamacio muno. Ni uri wacemania na mundu taringi wina kiria kiu? I think negative inboxes, they don't really come from men, they come from women. I check his phone and I'm like, oh, people I know, Luciana is a red flag, yeah, they really come to his inbox. People go to his inbox. Wow. Yeah. We have the Moheas empire. For me, inakuanga maybe kunikatia, lakini si kuniambia mabaya. Wanakuja direct. How do you take those people? Mundu aroka gukatia na ni ramenya we muhiku na ni murona ni ure muraikara ure maisha maramutwara wega tukugaga haria Moheas empire. Hena ndu makoragwo na ciuria nyingi muno koguo no moke mandike haria makuria kiuria o giothe marenda na riu he rimwe tuikara uguo ta fans ta riu ni the fan number 1 I know no ni mutuigaga muno rimwe niki gitumaga hede o ndiragire mwana ri nona ni undu wa issues. Mental health is very important. And if you have a woman who is undergoing postpartum, amepata mtoto hata hajakwambia kuna stress or anything, it's good to talk, it's good to have someone they can rely on. So mimi hiyo hizo challenge za postpartum hizo ziliniambia put everything aside. You know, mimi ni mtu napenda pesa sana. You love money. Utile modu ndio idea by the way. Yes. But as I said, I have to take it slow on myself. You know, ginya ona channel ile giga, I have to take it slow until ile siku nitasikia I'm good to go. Yeah. Now are you good? You are even asking niroanyona kuma wala nifikare tumepatana leo. Yeah, true. Yeah. Kwa hivyo ni gushokeria urashokereria leo. I had to be there for my baby full time. Like full time. Nilisema hadi afike like 4 months ndio sasa nianze kufanya. So zile content nikifanya, unajua ukiangalia watu wengine vile wanajituma wabia gwetomwa guo totihana ine nitani ure guaga. Siwezi sema people are bad moms, but I had to be there for my son. Design yenye najua sita regret. Kuna ile
kuna venye unaweza acha mtoto patane naye jioni uko like hey hapana this person needs me more ru nego hey dede tagucoka wira gicoka ngiona ai asa like jikare hakuhi na mwana wako nyodo wa 1 2 3 and it was all worth it. Yeah, sasa tunaelekea 5 months. Yes. So far so good. Hena mundu we hau. Tariki ena brand. Tariki ana gwetha akaga gukinyira. Niramenya kwanza as a couple no mukoro muke advertise indo nyingi muno kuringana na channel iyo content iria mwekaga. Andu aya mangimunyitia atia. So guys, twina social media cishito na Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Neto rutagira andu wira wa advertisement. Content ugenda tuke content sponsored, you know. We are very open and we do deliver. Ogoria ndo twana rutira wira agikoro hau wana na kambuni twana advertise uthio morie how did Muheas perform. We really deliver guys. No genda gutukinyira ni hakwa no ugurire na 0704 803 887. Chokera 0704 803 887. Wow, na hau ne biashara twauga uhure na bayo ne agikoro ne wira uria gathira. Alafu bado social media ne Facebook Luciana Creative, Instagram Luciana Creative, TikTok Luciana Creative, X uko hapana usikuje lakini bado niko ni Luciana Creative. Uko hata bila followers niko tu sawa. Wow, that is very nice. Mweroreri wa Castro Media tumana na Luciana Creative wa Muheas Empire kana Muheas wife kana Muheas family uria turi mwitha tumana ke guko nani wakigwa rugano rwake na ni mwiritu wina rugano ruthaka muno na ngikoro hena maundu maingi ungienda kumenya uhoro waigie Muheas Empire tuwa uthie kuria social media Muheas Empire na ni ukumuona ona kana ugithie personal account ciake cia Luciana Creative ni ukumuna kuria YouTube ena Luciana Creative na the Muheas Empire na gushiria kuja Muheas Empire. By the way kuna kitu nimesahau kukwambia hizi content za sita wado content ishi soko sitate isisiani ishishito Central Media zikira Central Media ishishito cia tuge entertainment plus entertainment plus I think ni kama na quit those content. I'm concentrating on my new baby. I have new venture na concentrate sana na Muheas Empire guys. Kuja mu subscribe huko, kuna vitu bado. I have a baby coming guys, kujani Muheas Empire. Yeah, another baby. Yes. Sawa ni mokuona kule Muheas Empire. Entertainment plus huko na achia Muheas wa maingi. Anything entertainment plus hiyo acha imanejiwe na hiyo. Wow. Wakeigwa mwiroreri witu gwiciria tukurekereria hau na ni kumwetha uri na ringi na nginya Muhea no kumurehe na ndimurehe muri othe guko kwa Castro Media. Yani you people inspire a lot of people there. Ni nyonaga nginya kuri social media cianyu uri andu makoragwo make mukema inspire na Kihiko kianyu na Ngai aromuturirie Kihiko kiu na Ngai amurathime muno makiria. Tumana Luciana Creative nyegeto Timo Castro nginya ihinda riu ringi tunawapenda sana.